Ngai wakwa ngĩnjigua ũimborĩrie penji ĩngĩ nginya ĩno ya mĩtangĩko ngumo na ũgoci-inĩ ciaku. Mũgĩkũyũ augire atĩ kunĩka kwa mũiko ti kuo mũico wa kũruga ngima. Nyitanĩra na Peter Ngũgĩ na ũrĩa nĩ wa mĩaka 18 kuma gĩcigo mbunge gĩa Thubukia kaũntĩ ya Naikuru. Ngũgĩ atigire gĩthomo e kĩrathi gĩa kanana na thutha ũcio akĩingĩra Youth Polytechnic gũthomera ũmakanika, no ĩndĩ ndathire na mbere na kothi ĩno amu ngoro yake yarĩ kũmenya mĩingĩ megiĩ indo iria ihũthagĩra thitima. Harĩa Ndũngĩri Primary, ndakinya hau ũguo nĩho ndanire ndĩna talent na nĩ nyendete wĩra wa gũtura indo ta cia mbaũ ũguo, ta ma speaker ũguo, na metha, ngĩ join hau ũguo Polytechnic, ngĩanjia gũthondeka indo speakers, ngĩanjia gũthondeka metha, na hau noho ndonire waste icio irorĩra tũhũ, ngĩona ngĩanjia kuoya waste icio ngĩũka ngĩanjia gwaka tũtawa twakwa haha ũguo, tũ speaker na radio frequency, ngacoka ngathondeka ona tũrũbaũ, na nĩ 108.0 nĩ station ndĩmĩanjĩtie na njĩra nguhĩ. Ona thengia ya gũkorwo Ngũgĩ ndarĩ ũgĩ ũyũ, nĩ athondekete rĩndiũ, thitima ya riũa, oro ũndũ ũmwe na mĩtambo ya kĩrĩu ya ũgitĩri. Ĩĩ kĩambĩrĩria ona ti andũ aingĩ makenaga nĩ ũndũ ũyũ, tondũ ona mekaga ũguo rĩngĩ ti andũ mangĩkena, tondũ nĩ ũkuona andũ aingĩ nĩ monaga tarĩ ũrimũ, mona mũndũ akĩanjĩrĩria akona ta e mũgũrũki ũguo. Ani Ime FM naona vizuri sawasawa, watu wanaendelea kutuma message zao na wananiambia ati wako kwa mitambo yetu iko loud and clear. Asante sana athikĩrĩria, mũikare mĩtambo-inĩ na gũkũ ũguo ndĩrenda kũmwĩra atĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria gũkũ twĩ loud and clear. Ũtaaramu ũyũ nĩ ũmũhotithĩtie gũcemania na atongoria ta mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta, kũrĩa agĩire na kanya ga kũmuonia rĩndiũ ĩno na ũrĩa ĩhũthĩkaga. Ngũgĩ akoretwo akĩriũnga mathukuru ona mathoko-inĩ kuonania kĩheo gĩkĩ kĩa mwanya, na kaingĩ nĩinũkaga na mũigana wa mbeca 2000 kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Thi ndageithia president, nĩ augire nĩ ndamũtarĩirie ũhoro wa station ĩno yakwa na ngĩmwĩra ũrĩa ingĩenda no license itarĩ nĩgetha nyanjĩrĩrie kũhingũra station yakwa. Icio mbia ndiũkaga atĩ gũkira o ũguo, nĩ njũkaga nacio ngageria kũrora kaũndũ ingĩka, okorwo nĩ ta gatawa ta gaka ũguo ngũgaka atĩa. Rĩu ndona rĩu tondũ rĩu waste nĩ ihanaga ta ciathira rĩ, ngathiĩ ngageria rĩu gwetha ma plastic. Ngũgĩ ena mwĩhoko wa gũkagĩa na studio nene ĩrĩa ĩrĩhũthagĩrwo nĩ aikari a gĩcigo gĩkĩ na matũũra marĩa marigicĩirie. Kĩoneki gĩakwa nĩ atĩ ingĩka rĩrĩa Ngai atua akandirikana kana rĩrĩa Ngai akandathima, nĩ ngahota kũiga station yakwa, njoke station ĩno ndĩgakorwo ĩrĩ o station, ĩgakorwo nĩ station yandĩke andũ na no tũkũrie wĩra ũyũ wakwa na ndũngĩcoka na thutha rĩngĩ. Aciari ake nĩ makoretwo makĩmũnyita mbaru kuona atĩ onanirie ũgĩ ũyũ arĩ o kana kanini. Njĩtagwo Keba Mũriũki, nĩ niĩ ithe wa Ngũgĩ. Eka iti ndahotire kwenderea, tũgĩkorwo twĩna thĩna wa mbia. Redio gaitũ niĩ ndirĩ ndatwara kwa bundi, akanjagia ngona nĩ agathogire, nĩ agekire atĩ nĩ akabunjũranirie gũkũ gwatindaga tarĩ haro. Ndakuire ngoro kana kũmũhũra kana kũmũiga na rĩera rĩũru, mwana ũyũ ndangĩkinyĩte kiwango kĩu. Rĩu nĩ tũrakĩhoyaga Ngai in case angĩona mũndũ ũkũmũnyita guoko amũthongathongithie. Ngũgĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ anake makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mateanagĩria mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, magekuruhania na ũici, ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia na mĩtugo ĩngĩ mĩũru thutha wao gũtiga thukuru, amu ona ũtarĩ na gĩthomo no ũhũthĩre ũgĩ na kĩheo kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai kwĩgacĩrithia mũtũrĩre-inĩ waku. Na kaũndũ areka, kaũndũ gothe ekaga na moko make, aikare agaikaraga na mwĩhoko atĩ kaũndũ kau nĩ karĩthiĩ gakinyanĩre mũthenya ũmwe wa mĩthenya, tondũ hatirĩ ũndũ ũtarĩ mũico. Mũndũ wothe wĩna kĩheo, kaũndũ gothe ekaga, omĩrĩrie tu na mũthenya wake no ũrĩkinya. Handũ-inĩ ha Gĩkũyũ TV, niĩ njĩtĩkaga Mũthoni wa Wangari.